There was a very big big birthday ĩtarĩ yekwo gũkũ rĩngĩ. I'm not aware. Yes. There is nobody who has ever done such kind of a birthday in this country. We ũrĩ wekĩrwo billboard-inĩ? Aca. Ona wendetwo ũguo wothe nĩ wa ngũnjiri. Gĩceru wa Mount Kenya University. Na nĩwe mwana university. Billionaire. Na ndarĩ agwĩkĩra. Ona mĩrĩmũ kai marĩ manjĩkĩra. Na mũkawa semester. Kaĩ matanyendete. Rĩu kũrarĩ na birthday. A very big birthday. Oh, nice. Yes. Yes, our very own na tukamwĩra happy happy birthday. Nĩ happy belated. Happy belated birthday. Very good. Ĩrarĩ nene mũno. No rĩu gũkũ nenda-inĩ rĩ, andũ nao matingĩtumia. Marenda atĩa? Matingĩreka mwana ũrĩa ũngĩ celebrate birthday e sawa. Marenda atĩa? Marauga atĩrĩrĩ. Marauga atĩrĩrĩ. Atĩ billboard ĩyo ti surprise. Ũrekĩrire. Atĩ nowe. Karĩ ũrekĩrĩte. Our very own of spares. Andũ maroka makarũrũkania nake. Atĩ ĩyo atĩ hatirĩ surprise. Atĩ nĩwe ũreĩkĩrĩte aracoka aroka. Tondũ kũratuĩka nũ ũrekĩrĩte. Rĩu kwatuĩka nĩ Sir James. Ũcio ndagĩkĩra.